ikamotiga ginya koimade takedo kera kegoro nakione kiria irasakayo wao meya nekedo kega oreba funa korependa toire tetia jera banyanyonira jera moyo nakeo kimoekega ikamotiga ginya koimade takedo kera kegoro nakione kiria irasakayo wao meya nekedo kega oreba funa korependa digokoya maike mwathani nonedaya jikaragie nakinya igoro kathombe natone nawe tene na tene niete kindu kiega kigoro nakione kiria irasakayo wao meya ni kindu kiega uri thabu na kurinde thametie kanua gegothe nerameria yothe mateteketie makinya ndamakero tini akiru na niende korera harĩ Jesu horera horera harĩ Jesu horera horera harĩ Jesu ng'ombe nĩthagathage ciarĩ atheru nawe nĩũkamĩkĩra wahotana ũkũmĩrĩria ndũkamake wĩra ngore horera harĩ Jesu horera horera harĩ Jesu horera horera harĩ Jesu itũra nĩithagathage rĩarĩ atheru nawe nĩũkaingĩra wahotana nawe ũkũmĩrĩria ndũkamake wĩra ngore horera harĩ Jesu horera horera harĩ Jesu horera horera harĩ Jesu mathĩno ĩngĩmena ndingĩmaka nĩamenire Jesu mbere yakwa tondũ nĩakorirwo ndingĩmaka wĩra ngore horere harĩ Jesu horera horera harĩ Jesu horera horera harĩ Jesu tũrawe mwĩhokeku nginya mũico ũkinyĩre nginya cia mwathi Jesu tũrawe gũkũmĩrĩria ndũkamake wĩra ngore horere harĩ Jesu horera horera harĩ Jesu horera horera harĩ Jesu tũrawe mwĩhokeku nginya mũico ũkinyĩre nginya cia mwathi Jesu tũrawe gũkũmĩrĩria ndũkamake wĩra ngore horere harĩ Jesu horera horera harĩ Jesu horera horera harĩ horera horera harĩ Jesu horera horera harĩ Kanitha mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ni wega tukenere Ngai ni tondu wa gutuhe muthenya ungi thiini wa nyumba yake tumukumie na tumugoce ona ningi tumwire uria tubataire. Nikio ni tukwambiriria service itu ya muthenya wa umuthi rekei tuhoe. Baba thiini wa ritwa ria murugu Jesu Kristo ni tuoka maguru-ini maku tugucokerie ngatho na tukwire ni wega ni tondu wa wega no tugi waku uria tuonete kiumia kigima Ngai ithe witu kuma riria twatigania muthenya wa Sunday na watuma tuone Sunday njeru ya mweri mweru mwathani undu ucio tutirawoyo uguo Ngai ni turagucokeria ngatho ni turakwira ni wega ona tukiambiriria service ni ya muthenya wa umuthi tukwenda ukorwo ri hamwe na ithu tugitire no tumenyereire na makiria warie na ngoro citu ithe witu wa matuini. Any activity that is going to take place, O Jehovah God, tukwenda kumineana moko-ini maku nigetha Ngai undu wothe tugwika mwathani ndukoimane na ithuĩ Jehova no indi ume gĩtĩ-inĩ kia unene ni undu wa wihokeku wa ritwa riaku no tuĩke undu wa gũtũrathima twagĩtiganĩria moko-ini maku wambanirie hamwe na ithuĩ no rĩrĩkĩrĩria hamwe na ithuĩ
mehia no mo mangĩgirio tũigue Mwathani, mehia no mo mangĩgiria mahoya maitũ na ũrĩa wothe tũgwĩka ũkinye gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene. Na nĩkĩo nĩ tũkwenda kũhera mehia na mahĩtia marĩa tuonete namo kiumia kĩu kĩhĩtũkĩte, na nĩgetha ũndũ o wothe tũgwĩka ũgũkinyĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũhana tacokia ngatho. Amen. Tũkwambĩrĩria service itũ mũthenya wa ũmũthĩ na kũina rwĩmbo namba 2 iria njerũ na namba 2 iria ngũrũ tũtongoretio nĩ kwaya. Namba 2 Ndiarĩ njega nĩ horo mũtheru aikaraga ahotithagia kũhoya ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ mbainĩ yake ngoro yakwa ndĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai. Mũthenya wa kiumia nĩ mwega ngengere ĩgĩtana njũkĩre na andũ akwa othe tũkahoe na tũgathe Ngai. Ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa ĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai. Ũrĩ na mĩtano mĩingĩ ya andũ na ya Saitani, no ũrĩa wagu tũtwaraga wega nĩ ũrĩa wagũtuonania na Ngai. Ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa ndĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai. Mũtharaba-inĩ wa Jesũ ndatwarire mũrigo wakwa wathĩnĩtie ngoro ona mwĩrĩ na ngĩheo muoyo wa tene. Ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa ndĩkenaga mũno nĩ ũngano wa hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu atiga waganu wake ũrĩa ekĩte agacoka ageka maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa ma ũthingu, nĩ ahonokagia muoyo wake, nĩ akahonokia muoyo wake atũme ũtũre. Thara karatathi namba 2. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai, nĩ tũkwĩrwo atĩ handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage, na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria twĩkage. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũndũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno
na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuothe mũrĩ haha muge mohoro maya thutha wakwa na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩ watha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku tũgaturura ta mbũri ciũrĩte, tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku, Ngai kirĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa werĩire andũ na ũhoro wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Na ningĩ Ithe witũ wĩ watha mũno tondũ wake, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke. O ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe mũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kuonokio ũtonokagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũra iromo citũ, Ngai hiũha gũtũhonokia. Ithe witũ arogocwo ona Mũriũ ona Roho Mũtheru o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa Ngai ngo ciothe tene na tene. Amen. Ihinda rĩrĩ handũ ha kũina the night ĩyo ĩ hau kĩanda, nĩ ngwenda tũtongorio na rwĩmbo rũmwe rũrĩa rwĩragwo Jesu mũhonokia wakwa. Kwaya please gĩrai rwĩmbo rũu narua studio matwĩkĩre nĩgetha ithuothe tũigue nĩ twacanjamũka twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Rekei tweterere matũrutĩre, na karibuni sana for the service today, na mũtũrekere nĩ twambia tũcereirwo hanini, no nĩ tũgũgĩthiĩ na ihenya ũrĩa Ngai egũtũteithia. Nĩ mwaruona 246 Jesu mũhonokia wakwa, inude waku thakame yaku ĩtheragia ndacowe mũkũrũme. Jesu nĩtũgũgoca Jesu, Jesu gatũrũmekanga, thakame yaku ĩtheragia ndakũgoca Mwathani. Ndatũire ndĩgũmagĩra gĩcaria kĩhurũko, rĩu ndirĩ na ũndũ ũngĩ tiga kwĩhoka Jesu. Jesu nĩtũgũkũgoca Jesu, Jesu gatũrũmekanga, thakame yaku ĩtheragia ndakũgoca Mwathani. Njagĩria andũ arĩa angĩ ũkokio ũyũ wothe, ũtarĩ kĩndũ wagĩte mũthaka na wa tũhũ. Jesu nĩtũgũkũgoca Jesu, Jesu gatũrũmekanga, thakame yaku ĩtheragia ndakũgoca Mwathani. Ngũgoca ngacia Jesu ndĩna ũcamba wothe, tondũ nĩ anjohorire na akĩhonia mehia. Jesu nĩtũgũkũgoca
Jesu gatũrũmeka Ngai, thakame yaku ĩtheragia, ndakũgoca Mwathani, ngũgoca Mũkũri wakwa, na nowe Mũhonokia. Jesu mũgitĩri wakwa, hingo ciothe nĩagocwo. Jesu nĩtũgũkũgoca Jesu, Jesu gatũrũmeka Ngai, thakame yaku ĩtheragia, ndakũgoca Mwathani. Tũikare thĩ tũigue tũgĩthomerwo ithomo rĩa mbere. Kanitha Mwathani agocwo. Ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona ibuku-inĩ rĩa Isaia 35, Isaia 35, namba cia kuona na ihenya nĩ 848, 848. Angĩkorwo nĩ muonete no tũnyitanĩre. Atĩrĩrĩ werũ, ona kũndũ kũrĩa kwagĩte andũ-rĩ nĩ gũkene, naruo rũng'ũrĩ no rũgakena, na rwagĩre rũmere mahũa ma nyeki-inĩ. Ti-itherũ nĩ rũkagĩra rũrute kĩro kĩingĩ mũno, rũkene gĩkeno rũkĩinaga nyĩmbo, naruo nĩ rũkaheo riri o ta wa Lebanoni, ona rwagĩre wega rũtuĩke o ta Karimeli na Sharoni. Nakuo nĩ gũkona riri wa Jehova, ona kuone ũnene wa Ngai witũ ũrĩa ekagĩrĩrwo. Atĩrĩrĩ, andũ arĩa magĩte hinya moko-inĩ mekĩrei hinya, ona arĩa maregerete maru mũtũme mehande o wega. Arĩa marĩ na guoya ngoro merei atĩrĩ, wĩyũmĩrĩriei, mũtige gwĩtigĩra. Atĩrĩrĩ, Ngai wanyu agoka na ũhoro wa kũrĩhanĩria. We Ngai agerane ngero ĩringaine na ũrĩa gwĩkĩtwo. Niwe ũgoka amũhonokie. Hĩndĩ ĩyo maitho ma atumumu nĩ makahingũrwo, onamo matũ ma arĩa mataiguaga nĩ magakunũrwo. Hĩndĩ ĩyo mũndũ ũrĩa ũthuaga agacimbicaga o ta thwariga, onaruo rũrĩmĩ rwa ũrĩa ũtahotaga kwaria nĩ kũina rũkaina. Nĩ gũkorwo werũ-inĩ nĩ gũgatathũka maĩ, o kũu rũng'ũrĩ-inĩ gũtherere rũĩ. Onaguo mũthanga ũrĩa ũhenahenagia nĩ ũgarũrwo ũtuĩke karia ka maĩ. Nakuo kũndũ kũrĩa gwĩ tĩĩri mũnyotu kũgĩe ithima cia maĩ megũtherũka. Imamo-inĩ cia mbwe o kũu ikomaga-rĩ, nĩ gũkagĩa nyeki ona ithanjĩ na irũra. Nakuo kũu nĩ gũkagĩa njĩra njariĩ ya gĩtwari ona ya barabara, nayo ĩtagwo ũũ, njĩra nyamũre. Ĩndĩ arĩa matarĩ atheru matikamĩgera, nao arĩa makamĩgera agakoragwo hakuhĩ nao. Tondũ ũcio o arĩa akĩĩgu matikamĩhĩtia. Gũtirĩ mũrũũthi ũkoneka kuo, ona kana nyamũ ndĩani yambate nayo. Icio-rĩ itikoneka kũu njĩra-inĩ ĩyo, no rĩrĩ andũ arĩa makũũrĩtwo nĩo makamĩgera. Nao andũ a Jehova arĩa makũũrĩtwo makahũndũrwo makinye Zayuni makĩinaga. Magatũũra makenete na mekĩrĩtwo thũmbĩ ya gĩkeno gĩtagathira. Nĩ gĩkeno makona na macanjamũke ngoro, nakĩo kĩeha
ona mũcakayo nĩ ikora biũ. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Kũrĩ Ngai, ihinda rĩrĩ kwaya nĩ meke presentation yao. Rekei to appreciate choir tondũ wa presentation njega
Ngai wa muoyo athiĩ na mbere akĩmũheaga mĩgambo mĩega ya kũmũkumia na kũmũinĩra. Ihinda rĩrĩ tũigue ithomo rĩa kerĩ. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Rũciinĩ mwega rwega. Ithomo rĩa kerĩ tũkũrĩona ibuku rĩa Johana mũrango wa 13 kwambĩrĩria o hau ĩmwe. John 13 from verse 1. Johana 13 kwambĩrĩria hau. Tũrĩhoka twĩ hamwe tũthiĩ na mbere. Na rĩrĩ, gĩathĩ kĩa Bathaka gĩatua gũkinya, Jesũ nĩoĩ hingo yake nĩ nginyu oime gũkũ thĩ, athiĩ gwĩ Ithe witũ, na tondũ nĩendete andũ ake mwene arĩa marĩ gũkũ thĩ, nĩ kũmenda amendaga nginya kĩrĩkĩrĩro, na hingo ya kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ nake mũcukani arĩkĩtie kũingĩra Judasi Mũisikariota mũrũ wa Simoni, ngoro ya gwĩkĩra Judasi Mũisikariota mũrũ wa Simoni, ngoro ya kũmũkunyanĩra anyitwo. Jesũ agĩka atĩrĩ, akĩmenyaga atĩ Ithe witũ nĩamũnengerete maũndũ mothe, agakĩmaiga moko-inĩ make, na atĩ kuma nĩoimire kwĩ Ngai na nĩ gũthiĩ egũthiĩ o kwĩ Ngai. Agĩũkĩra akiuma metha-inĩ, akĩiga nguo ciake iria cia igũrũ thĩ, akĩoya gĩtambaya gĩa kwĩgiria, akĩoha njohero. Agĩcoka agĩkĩra mbakũri maĩ, akĩambĩrĩria gũthambia arutwo nyarĩrĩ, akĩmagiragia na gĩtambaya kĩu eyohete. Agĩkinya he Simon Petro, nake akĩmwĩra, Mwathani, ũkuuga ũthambie nyarĩrĩ we? Jesũ agĩcokia akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ ũrĩa gwĩka we ndũĩ rĩu, no nĩ ũrĩmenya thutha. Petro akĩmwĩra, ndũrĩ hingo ũgũthambia nyarĩrĩ ciakwa orĩ othe. Nake Jesũ akĩmũcokeria atĩrĩ, ndagũthambia-rĩ, tũtirĩ ngwatanĩro nawe. Simon Petro akĩmwĩra, Mwathani, no gĩthambie, no to nyarĩrĩ ciki, thambia moko namo ona mũtwe. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, ũrĩa wĩthambĩte mwĩrĩ wothe ndarĩ na bata acoke gwĩthamba angĩtiga nyarĩrĩ. Nĩ mũtheru guothe biũ, na inyuĩ mũrĩ atheru, no ti inyuothe. Amu nĩoĩ ũrĩa ũkũmũkunyanĩra, nĩkĩo oigire mũtirĩ atheru inyuothe. Verse 12. Akĩrĩkia kũmathambia nyarĩrĩ na kwĩhumba nguo ciake na gũcoka gũikara metha-inĩ, akĩmera atĩrĩ, nĩmwamenya ũguo ndĩmwĩkĩte? Mũnjĩtaga mũrutani na mũkanjĩta Mwathani, no nĩ wega mũkĩigua ũguo, amu nĩguo ndĩ. Na rĩrĩ, niĩ Mwathani, niĩ mũrutani, ndigakorwo mũrutani mũkanjĩta Mwathani, no nĩ wega mũkiuga ũguo, amu nĩguo ndĩ. Na rĩrĩ, niĩ Mwathani, niĩ mũrutani, ndagĩkorwo thambĩtie nyarĩrĩ cianyu-rĩ, nĩ mwagĩrĩirwo na inyuĩ mũthambanagie nyarĩrĩ inyuĩ ene. Amu nĩ kũmuonereria ndamuonereria nĩgetha inyuĩ mwĩkage ũguo ndĩmwĩkĩte. Ndamwĩra atĩrĩ oma, ngombo ti nene kwĩ mũmĩathi, na mũrutwo ti mũnene kwĩ mũrutani. Akorwo nĩ mũĩ ũguo, gũkena nĩ mwagĩtuĩka
ũguo mwagĩtuĩka nĩguo mũrĩkaga. Ti inyuothe ndagweta, nĩ arĩa ndathurire nĩndĩmoĩ, no rĩrĩ gũgũtuĩka ũguo nĩ getha ũhoro ũrĩa mwandĩke ũhingio, ũrĩa ugĩte atĩrĩ, ũrĩa tũrĩrĩaga mũgate nake nĩanjĩkĩrĩte rũhũkũ. Kuma rĩu ngũmũhe ũhoro ũtanakinya gwĩkĩka, nĩgetha warĩkia gwĩkĩka mũgetĩkie atĩ niĩ ngũmũhe ũhoro. Kuma rĩu ngũmũhe ũhoro ũtanakinya gwĩkĩka, nĩgetha warĩkia gwĩkĩka mũgetĩkie atĩ nĩ niĩ ũrĩa we. Ndamwĩra atĩrĩ, oma ũrĩa wagwĩtĩkia maũndũ ona mũndũ ona ũrĩkũ ũreketio nĩ niĩ etĩkĩra, nake ũrĩa wanjĩtĩkĩra niĩ nĩetĩkĩra ũrĩa wandĩkirie. Jesũ akĩrĩkia kuga ũguo agĩtangĩka ngoro, agĩkiumbũra akiuga, ndamwĩra atĩrĩ oma inyuĩ ũmwe nĩ ekũngunyanĩra. Arutwo magĩkĩamba kũrorana marigĩtwo nĩ ũcio agweta. Na mũrutwo wake ũmwe ũrĩa wendetwo nĩ Jesũ arĩho metha-inĩ etirĩte hakuhĩ na gĩthũri kĩa Jesũ. Nake Simon Petero akĩheneria ũcio akĩmwĩra atĩrĩ, twĩre ũcio agweta. Nake arĩ hau etirĩte gĩthũri-inĩ kĩa Jesũ agĩcokia na thutha akĩmũria, Mwathani, ũcio nũ? Nake Jesũ agĩcokia atĩrĩ, nĩ ũyũ ngũrikĩria kĩenyũ thathi-inĩ ndĩmũhe. Na arĩkia kũrikia kĩenyũ thathi-inĩ agĩkĩruta akĩhe Judasi mũrũ wa Simon ũrĩa Mũisikariota. Nake arĩkia kũheo kĩenyũ kĩu, ihinda o rĩu akĩnyitwo nĩ Saitani, agĩtonywo nĩ Saitani. Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, ũrĩa ũgwĩka ĩka o narua. Na rĩrĩ, acio marĩ metha-inĩ gũtirĩ mũndũ wamenyire kĩrĩa gĩatũmire amwĩre ũguo, nĩgũkorwo amwe megaragĩria atĩ kuona Judasi nĩwe waikaraga na mondo atĩ hihi Jesũ amwĩrire gũra indo iria ibatairie cia gĩathĩ, kana hihi amwĩraga athiĩ akahe athĩni kĩndũ. Nake arĩkia kwamũkĩra kĩenyũ kĩu o rĩmwe akiuma, na nĩ ũtukũ. Verse 31. Ũcio arĩkia kuma, Jesũ akiuga atĩrĩ, rĩu nĩ hĩndĩ mũrũ wa mũndũ ũcio arĩkia kuma, Jesũ akiuga atĩrĩ, rĩu nĩ hĩndĩ ya mũrũ wa mũndũ agocithio, nake Ngai agocithio thĩinĩ wake. Na rĩrĩ, Ngai akorwo agocithĩtio thĩinĩ wake, Ngai nake agocithio thĩinĩ wake mwene, na nĩ ekũmũgocithia o narua. Twana tũtũ no kahinda kanini ndigairie ga gũikarania na inyuĩ, mũkanjaria. Na rĩrĩ, ta ũrĩa nderire Ayahudi atĩ kũu ngũthiĩ niĩ inyuĩ mũtingĩhota gũkinya-rĩ, rĩu noguo ndamwĩra inyuĩ. Rĩu ngũmũhe rĩathani rĩerũ atĩ mwendane o ta ũguo niĩ ndĩmwendete, inyuĩ mwendane oro ũguo inyuĩ ene. Niĩ o ũguo andũ othe marĩmenyaga, nĩguo andũ othe marĩmenyaga mũrĩ arutwo akwa mwatũũra mwendaine. Simon Petero akĩmũria, Mwathani, niĩ na nĩ kũũ gũthiĩ? Nake Jesũ agĩcokia atĩrĩ, kũu ngũthiĩ ndũngĩhota kũnũmĩrĩra rĩu, no thutha nĩ ũkanũmĩrĩra. Petero akĩmwĩra, Mwathani, ndingĩhota gũkũrũmĩrĩra rĩu nĩkĩ? Niĩ-rĩ, no ndute muoyo wakwa nĩ ũndũ waku. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ,
githĩ waruta muoyo waku nĩ ũndũ wakwa? Ndakwĩra atĩrĩ oma ngũkũ ndĩgũkorwo ĩgambĩte gatatũ. Ndakwĩra atĩrĩ oma ngũkũ ndĩgũkorwo ĩgambĩte gatatũ. Ithomo ritũ rĩakinya hau. Mwathani amũrathime. Mũtĩ-inĩ gĩthima-inĩ kĩa ũtugi rũĩ rwa kũhonania rumaga Gologotha. Mũtĩ-inĩ ndũrĩ ngũcaga Ngai nginya ngoro ĩkahurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Tũigue tũgĩthomerwo thara ya mũthenya. Mũthenya wa kiumia wa ĩtano wa hĩndĩ ĩrĩa ĩtagwo thaumu, rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, twagũthaitha ũrore na tha andũ aku nĩgetha mathagwo nĩwe nĩ ũndũ wa ũtigi waku mũnene, na mĩĩrĩ yao ĩikaragio wega nĩwe, onamo maroho mao maikaragio wega o ũguo hingo ciothe nĩwe. Twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ, amen. Rekei tũnyitanĩre na Kristiano arĩa angĩ thĩinĩ wa thĩ, tũrũgamĩte na igũrũ tuge wĩtĩkio wa atũmwo. Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa memuona arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, naguo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo mũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩ tũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Rekei tũnyitanĩre ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ rĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Ĩno nĩyo thara ya kerĩ, na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe thayũ, na nĩ tũkwenda tũnyitanĩre ihoya rĩu tũrĩ ithuothe. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, na ũtagathira, na ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũhingĩre ngata ciaku, tũtigũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ. Tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa mũku aitũ wothe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ĩno nĩyo thara ya gatatũ,
na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake. Rekei tũnyitanĩre. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũtũragia tene tene, nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa we ũrĩ atha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkũ-invite praise and worship team moke matũtongorie na nyĩmbo igĩrĩ na rũmwe rwa mahoya, na thutha wa ũguo nĩ tũkũhoerwo nĩ ũrĩa ũratũhoera na nĩ eyũĩ. Wakwa
mwathani njĩũria wega waku rĩu ndĩ mbara-inĩ na wĩtĩkio ũranena mũcukani Ngai mũiguana ũkateithia rũciinĩ rũrũ wega mũthamaki tondũ we wĩte ũkawania witũ mũthamaki mwega Jehova nĩ kona kona nĩ ngwendete ona no ngumbũrĩngĩ nĩ ngwendete tumucokerie ngatho ni tondu ni atwikite wega ni atumenyereire wiki yothe ni twari aingi kuri aingi bururi-ini mathiite angi magacemania na moritu angi makomete thibitari ona matiremenya ihinda riri angi makinyite muico na maraigua ta mangiuraga riu ni haku we mwene na uria ungi tuthi mbere ya Ngai tucokie ngatho ni tondu ni atwikite maundu mega hoera ucio uragerera moritu hoera ucio wi thibitari hoera ucio kinyite muico o mundu aigue ni aguthie mbere ya Ngai na niguo tuhoe ni tondu Ngai ni atuiguaga na aratwira tumuhoe aratwira tumumathe aratwira na twaringariga no egutuigua o mundu othe igue ni egwitwara mbere ya Ngai na niguo tuhoe na niguo tumuthaithe na niguo tucokie ngatho ni tondu giikaro giki no hongirira na mundu aria gukuria uraririo niki haha no hongikaira mwathani Jesu na kwage mundu ungikuria niki ureka eka ithuothe tuthie na mbere na kuhoya na Ngai ni agutuigua Ugesherera ndware angedoka etsoke
Rekei tũnyitanĩre. Awa mũthingu thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Kristo Jesu, twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ, tũgĩgũcokeria ngatho, tũgĩgũtĩa, tũgĩkwambararia, nĩ tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We nĩwe warĩ kuo, nĩwe wĩ kuo na gũtũũra nĩ ũgũtũũra tene na tene. Ndũgarũrũkaga, ndũcenjagia wa mũthingu, ũtũũraga wĩ Ngai mahinda mothe. Nĩkĩo nĩ tũgũgũtĩa na twambararie rĩtwa rĩaku Mwathani, nĩ tondũ we wiki nowe mwĩhokeku na mũtugo waku nĩ ũcio. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩroambarara. We ũgocagwo nĩ akerubi na serafi, we ũgocagwo nĩ athuri arĩa 28 ciũmbe inya irĩ muoyo. Matũũraga magũithagia thũmbĩ ciao makiuga gũthera, gũthera nĩwe Mwathani. Na nĩkĩo nĩ tũkũnyitanĩra nao Mwathani mĩaraho-inĩ ya ũmũthĩ tũkiuga gũthera, gũthera nĩwe Mwathani na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku, ona nĩ ũtwenda na wendo wa magegania wa mũthingu, wendo tũtahotaga gũtarĩrĩria ũrĩa ũhana. Nĩkĩo nĩ tũgũgũkumia na tũgakũgoca Ithe witũ wa igũrũ. Ithe witũ ũrotũũra ũgocagwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe, na arĩa matakũĩ makũmenye Mwathani, na arĩa marongoragia Ngai iria matoĩ magũcokerere, nĩ tondũ we wiki tu nowe Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrotĩo. Ngai iria ciothe ihoyagwo nĩ mĩhianano, nowe wiki tu wĩ Ngai na ũtũũraga tene na tene. Twagĩkwambararia na twagũtĩa wa mũthingu, twĩ mbere yaku tũkĩenda kũhera mehia na mahĩtia maitũ. Kiugo gĩaku kĩratwĩra Baba, tũkiuga tũtiĩhĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, naguo ũhoro wa ma ndũngĩkorwo wĩ thĩinĩ witũ. Tũrekere kũrĩa tumĩte nja ya wega waku, tũkĩaria, tũgĩciria na tũgĩka marĩa twĩkaga ma o mũthenya. Ngai Ithe witũ tũrekere, thakame ya Kristo yaitĩkire nĩ ũndũ witũ. Ngai Ithe witũ gĩa na rita rĩa gũtũrekera, na nĩguo twĩtĩkĩrĩke na twagĩrĩre mbere yaku Mwathani. Na rĩu igongona rĩrĩ Mwathani rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrĩka, namo mahoya maitũ magũkinyĩre gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha, thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Kristo Jesu. Rĩu nĩ tũgũthengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha, Ngai Ithe witũ, tũkĩririkana mwĩrĩ wa Kristo Mwathani na nĩguo kanitha. Ngai Ithe witũ, nĩ tũkũhoya wĩtĩkĩra kũingĩrĩra na njĩra nene, na nĩguo tũteithie gũikara wendo-inĩ na njĩra-inĩ ciaku Mwathani, nĩ tondũ Saitani nĩ arahũkĩte na njĩra nene Baba, na arenda kũhĩtithia ona arĩa marũgamĩte wega Baba kĩingĩrĩre wa mũthingu, na nĩguo tũteithie gũikara kũringana na ũrĩa we ũkwenda. Na nĩguo Baba ngoro citũ Baba ciĩtĩkĩrĩke mbere yaku Mwathani, nĩ tondũ nĩ twĩrirĩirie gũgatũrania nawe Baba, nĩ twĩrirĩirie gũkainia thũmbĩ na arĩa mathiĩte mbere itũ Ngai. Gĩtũririkane no twĩke wega. Ririkana St. Maximo Koi Baba, Akristiano othe kuma Gĩthũngũ, Sunday School Mwathani, Ngai na yuthi, ona ciana iria nini mũno Mwathani. Wega waku rekio makinyagĩrĩre Baba, o ta ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Baba, ĩtĩkĩra gũtũhitha harĩa tũtangĩkinyĩrĩka, na nĩguo tũhote gũthiĩ na mbere na rũgendo rũrũ Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Kristo Jesu. Tũkĩririkana mũtungatĩri witũ Mwathani Reverend Grace Mwathani, mũkinyĩrie wega waku Ngai, mũtuge na ũtugi waku wa magegania Baba. Mwĩke wega Ngai wa arĩa marĩ muoyo, agĩtungata wĩra-inĩ waku Baba. Mũheage hinya Mwathani, mũheage hinya ũrĩa umanĩte na kũrĩ we, nake Roho waku Mũtheru agĩe thĩinĩ wake na njĩra nene Baba, na nĩguo ndakananoge Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Ririkana bamĩrĩ yake Mwathani, arĩa me gũkũ na arĩa matarĩ gũkũ, ũmakinyĩrie wega waku Ngai, ũmagitĩre Baba, ũmatongoragia wa mũthingu, o ta ũrĩa ũtũũraga tene na tene.
Ngai ithe witũ rũa mbara ciao, nĩ tondũ wa rũa mbara ciao nĩ mekũhotana Ngai, o ta ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Tũkĩririkana ona mũhunjia na bamĩrĩ yake o mũthingu, ĩtĩkĩra kũmeka wega, makinyĩrie wega waku Ngai. Onao Baba ũtwaranage nao, makĩruta wĩra waku Baba, onao matikananoge Baba, hĩndĩ ũtũũra mairigĩire Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Gĩtũririkane ithuothe twĩ mwĩrĩ wa Kristo, gũkũ na kũrĩa Baba kiugo gĩaku kĩrahunjio, tũkinyĩrie wega waku nĩ twagũthaitha. Tũkĩririkana na bũrũri witũ mahinda maya kwĩna maũndũ maingĩ mũno. Ngai ithe witũ we nowe ũngĩhota kũhanda na kũrũgamia bũrũri ũyũ Mwathani, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa twathuranaga, ithe witũ tũrenda gwĩtĩkia warĩ hamwe na ithuĩ Baba, na maũndũ marĩa mekĩkire Baba marĩ mũbango-inĩ waku Ngai, na nĩkĩo nĩ tũkwenda gũgũthaitha ithe witũ, we nĩwe ũĩ kũrũgamia wega Baba, we nĩwe ũĩ kũrũgamia wega na kũgarũra Ngai, na nĩkĩo nĩ tũkwambararia mũthamaki wa bũrũri ũyũ guoko-inĩ gwaku. We nowe ũngĩhota kũmũtua ũrĩa we ũkwenda, we nowe ũngĩhota kũmũgarũra Baba, we nowe ũngĩhota macio mothe nĩ tondũ wĩ Ngai, na nĩkĩo nĩ tũkũmũiga tha-inĩ ciaku, na nĩguo wĩtĩkĩre kũmwĩka wega nĩ tondũ nĩguo twathĩte kũhoyagĩra thirikari ĩrĩa ĩkuo, tũkĩhoera ona arĩa mararutithania wĩra nao Baba, wĩtĩkĩre kũmakinyĩria wega waku Ngai, wĩtĩkĩre kũmataara na nĩguo mathiĩ na njĩra iria ciagĩrĩire, thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Kristo Jesũ. Kĩririkane ona andũ arĩa mataraga mũthamaki witũ Baba, na nĩguo mamũtaarage na njĩra iria ciagĩrĩire, na nĩguo bũrũri ũyũ wĩhande, thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Kristo. Gũkĩrĩ na mĩtino mĩingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya Mwathani, o mũthenya nĩ tũkuona andũ marakua na njĩra itiganĩte na makĩria accident Mwathani, we nowe ũngĩũka Baba ũrũgamie iciku ici Mwathani. Ngai ithe witũ tũkĩhoya thakame ya Jesũ Kristo thĩinĩ wa mabarabara maitũ, na nĩguo twathiĩ tũgacoka na thayũ waku Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Kristo Jesũ. Gĩtũririkane Mwathani tũgĩthiĩ na tũgĩcoka, Ngai ithe witũ thakame ya Jesũ igũrũ ritũ, o ta ũrĩa ũtũũraga tene na tene wa mũthingu. Nĩ tũkũririkana ciana citũ, makĩria ihinda rĩrĩ Baba irĩ mĩciĩ-inĩ Mwathani, makinyĩrie wega waku. Maũndũ nĩ maingĩ maramaruta wega-inĩ waku, na makĩria intaneti ĩrĩa ĩna maũndũ maingĩ mũno Baba, maingĩ mararuta ciana ici wega-inĩ waku Mwathani. Tũrorere Baba, nĩ tũgeretie na nĩ tũremetwo Ngai, ithe witũ Baba nowe ũngĩhota gũthondeka ciana ici Baba, na nĩguo cikũre Baba na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, igwĩtigĩrĩte na igĩkaga maũndũ marĩa magĩrĩire, thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Kristo. Kĩmarĩithio na rĩu mahingĩte macukuru, kuma tũrĩa tũnini mũno Mwathani, ona arĩa me colleges na ma-universities Mwathani, thakame ya Jesũ igũrũ rĩa ciana ici Mwathani, o ta ũrĩa ũtũũraga tene na tene wa mũthingu. Ngai ithe witũ na ihinda rĩu rĩagĩkinya rĩa kũhingũra, no tũretĩkia ũgakorwo wĩ hamwe nao. Ithe witũ matigũtuĩka maithori, no megũtuĩka gĩkeno kũrĩ ithuĩ aciari Baba, ona kũrĩ arĩa tũriganĩtie nao, o ta ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Rĩu mĩciĩ itũ irĩ moko-inĩ maku, athuri aitũ me moko-inĩ maku Mwathani, atumia marĩ moko-inĩ maku Baba, ona ciana Baba irĩ moko-inĩ maku. Tũrenda gũkwĩhoka nĩ tondũ ũratwĩrire nyũmba tiga we wakire, ithuĩ na ona tũngĩgeria Baba tũtingĩhota kwĩyakĩra Mwathani. Nĩkĩo nĩ tũkwenda gũkwĩhoka igũrũ rĩa mĩciĩ itũ Mwathani, tũkĩririkana andũ arĩa maragerera moritũ-inĩ maritũ Baba nĩ ũndũ wa ndwari, angĩ me mĩciĩ, angĩ me thibitarĩ Ngai, makinyĩrie wega waku. We nĩwe ũhonanagia wa mũthingu, na ũndũ wa mĩtunda ĩrĩa Kristo Jesũ ahũrirwo mũtharaba-inĩ,
Oi maiguĩre tha baba, mahonie Mwathani, makinyĩrie wega waku. Kũrĩ angĩ merĩtwo mainũke, nĩ tondũ ndagĩtarĩ nĩ ikinyĩte mũico, nowe ndũrĩ wakinya mũico Mwathani, maiguĩre tha, maririkane Jesu, ono meke maũndũ mega. Arĩa matarĩ na mbeca na mangĩthiĩ thibitarĩ, onao makinyĩrie wega waku Ngai, nĩ tondũ nĩwe ũheanaga wa mũthingu. Tũrenda gũgĩkwĩhoka atĩ nĩ ũgwĩka maũndũ manene Mwathani, na nĩ ũkũmakinyĩria wega waku nĩ tondũ wĩ Ngai. Ũratwĩra tũgwĩte na no ũgũtũigua, nĩkĩo nĩ tũrenda gũkwĩhoka atĩ wĩ hamwe na ithuĩ na nĩ ũtũthikĩrĩirie na nĩ ũgũtwĩka wega Mwathani. Na tũkiuma gĩikaro gĩkĩ nĩ tũriuga nĩ tũcemanĩtie nawe, na nĩkĩo nĩ tũkwenda kũririkana mũhunjia wa mũthenya wa ũmũthĩ guoko-inĩ gwaku. Reke Roho waku Mũtheru amũmĩnĩstĩre na njĩra nene, na nĩguo kiuga kĩrĩa gĩkuma thĩinĩ wake kiume kĩna hinya, na nĩguo Baba gĩtũkinyĩrĩre Baba. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtũkania nĩ twetereire, angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtũruta nĩ tũgũthikĩrĩria Mwathani. Ithe witũ twĩ metha-inĩ yaku Ngai, tũkĩenda ũtũihũrĩre na tume tũrathimĩtwo nĩwe. Ona mũtongoria nĩ moko-inĩ maku na wega-inĩ waku. Na rĩu tũkiuma gĩikaro gĩkĩ tũrenda gũkwĩhoka Mwathani, nĩ ũgũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Na rĩu maya twahoya na macio mangĩ tũgũthiĩ tũkĩhoyaga, tũrenda gũkwĩhoka nĩ ũgũtũigua. Nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ ũcio wa mũrũguo Jesu, Mwathi na Mũhonokia witũ. Igũrũ rĩa maũndũ Ritenya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩgĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩru. Rekei tũnyitanĩre ihoya rĩu rĩa mũtheru Chrysostom, mũndũ ũrĩa warĩ mũtheru. Twĩ hamwe. Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũmĩte nĩ ũndũ wa tha gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũhe ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ-inĩ ma tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Hau nĩho twakinyia gũcũkũra kwa rũcinĩ. Ihinda rĩrĩ nĩ ngwenda tũhe ũrĩa wĩna notices oke atũthomere. Nĩmangĩgagia mũno njĩra ciaku cia ũthingu. Mũthenya ũngĩ wa kiumia kĩa mbere kĩa mweri wena, tũkĩte nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ ngũria kana tũrĩ na ageni mangĩkorwo matũcereire mũthenya wa ũmũthĩ. Akorwo wĩ hau ndũthoma na ithuĩ, ũrũgame nĩguo tũkũnyite ũgeni. Tũmahe ndagĩka ĩmwe tu, no twĩna mũgeni ũmwe special wa kanitha, na nĩ ngũmũria nake oke haha mbere nĩguo acio makĩrĩkia nake atũgeithie. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Wanjirũ wa Mũroki, ndĩ mũgeni itũũra rĩrĩ, na ndagĩthura gũthoma na inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha kanitha wake ngenia ũgĩtuĩke kanitha wakwa. Thank you.
ũyũ warĩ kanitha wakwa wa tene ngĩthamĩra Revival na rĩu ndĩrenda gũcoka gũkũ. Mwathani agocwo. Na nĩ njĩtagwo Mũthoni wa Karanja kuma Gaciĩ, tũrathamĩra mĩena ĩno na ndauga ndĩmũjoin. Rathimoi. Nĩ tuma na mũgeni wa kanitha. Ni arogocwo ndagokanyagia wa kibara kanitha ũyũ nĩguo wakwa no nĩ ngĩkoretwo itarĩ mũthie gwa kahinda nĩ mũranjigua rĩu ndiaragia mũno Ndoguo nĩguo njaragia ndingĩhota kuonera ũndũ. Anyway, ũguo twaigua ngoretwo na igũrũ no Ngai nĩ akoretwo na niĩ harĩa hothe ngoretwo toguo akoretwo ndĩmwĩrora rĩmwe ngacoka kũmuona thutha. Studio, raise the mic, please. Ndoiga atĩ nĩ ndĩmwĩroragĩra ona itarĩ hamwe na inyuĩ rĩrĩa mwĩ live rĩmwe na rĩmwe ngacoka kwĩrorera thutha rĩrĩa mũrĩkirie. No gĩkeno gĩakwa nĩ kuona atĩ nĩ mũikarĩtie wĩra wa Ngai ũgĩthiaga na mbere. Ũcio nĩguo mũtũkũ. Ona niĩ harĩa ndĩ no kũrutagĩra gacinga karĩa ndĩnako gakuonania atĩ Ngai nĩ ndoĩ Ngai ona ngiuma gũkũ na ngĩthiĩ kũrĩa ndĩ. Kũu andũ matiĩtie ũhoro ũyũ mũno ene kuo no ithuĩ oki nĩ tũgeragia kũmahuhĩrĩria na Ngai akĩrĩ mwega anyway nĩ atũkinyĩtie ho. Ndĩragĩũka nĩgetha tuonane na nĩ ndakena nĩ kũmuona nyonaga gĩcicio-inĩ gĩthĩa arĩa tũkuonana thutha ũyũ thikĩria ndĩna bamĩrĩ yakwa ndiũĩ kana na kamwana kau no make. All right, please. Gũtarĩria marĩa wĩkĩte tondũ nĩ maingĩ na niĩ nĩ ngũkwenda mũno nĩwe ũnjĩkĩte ũũ Mwathani na niĩ nĩ ngũkwambararia nĩwe ũnduĩte ũũ niĩ ndariĩ na niĩ nĩ ngũkwenda mũno. Niwe mũtumia wakwa obviously ũkĩmũĩ na mwĩkoragwo niĩ hakwa njĩtagwo Eunice nyendete Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia ndirĩ na ciugo njiganĩru Mwathani agocwo. Njĩtagwo Edna Wanjĩrũ. Ndĩna imwana igĩrĩ Christian nĩo Mũrege inyuothe
Mwathani agocwo. Njĩtagwo Shina wa Waithera Kanyeria. Na yakwa tagwo Kimathi na tagwo Kanyeria. Mwathani amũrathime. Mwathani agocwo. Tagwo Anjũ wa Kanyeria. Akwa marĩ o marugi-inĩ matiũkĩte no nĩ maroka. Ũguo nĩguo Kanyeria family hana na tũkagatha Ngai. Thank you. Thank you muno Humphrey na family yaku nĩ ũndũ wa gũcokia makinya na thutha. Inyuothe mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire ona ageni arĩa magũtũgeithĩtie mbere ĩyo na acio moiga nĩ magũtũ-join. Mũndũ a-join okaga akona athuri a kanitha nĩguo tũgathiĩ mũtaratara ũcio ũngĩ. Ithuothe tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire nyũmba-inĩ ya Ngai. Kiumia kĩ mbere itũ nĩ ũgakorwo na gũcũkũrĩrwo gwa ciana iria ikabatithio Easter thutha wa service ya Gĩkũyũ. Nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa wĩheani wanyu wa ihiga. Kiumia kĩrĩa kĩahĩtũkire Agri Service matũheire 7,910. Kikuyu Service 10,200. Ciothe ciaturanĩrwo igoka 18,000 na ciringi 10. Ihiga ũmũthĩ tũkuoerwo nĩ Joseph Bogua. Tũthiĩ na mbere tũkĩhoyagĩra wĩra ũcio wa mũcatha nĩguo Ngai akinyanĩrie ihinda rĩa kwambĩrĩria. Naguo mũhothi wa Sunday wahanaga ta ũũ. Mũhothi wa kwĩyendera Gĩthũngũ matũheire 16,500. Kikuyu Service 18,720. Nayo tithe yarĩ 15,650 Gĩthũngũ na Gĩkũyũ 21,650. Teens 1,475. Thanksgiving 1,000. Pira 2,000. Birthdays Gĩthũngũ 3,650. Kikuyu 2,050. Senior citizen 1,120. Nayo Mothering Sunday Gĩthũngũ 14,070. Kikuyu 23,300. Na iria ciokire na M-Pesa 53,595. Mbeca icio ciothe ciaturanĩrwo igoka 196 na 620. Senior Citizen Fellowship igakorwo itũra rĩa Judea mũthenya wa Aramithi kwa Virginia Gathoni wa Ngigĩ na igakorwo fellowship ĩtukanĩte na ngwatanĩro theru. Kuma kũrĩ Mothers Union nĩ maracokia ngatho nĩ ũndũ wa iheo cianyu mũthenya wa Kiumia cia mũciĩ ũrĩa wa Martha Mercy Home na makoiga Ngai wa muoyo athiĩ na mbere na kũmuongerera. Fellowship ya Wednesday ya Mothers Union igakorwo gũkũ kanitha-inĩ thaa 4 cia rũcinĩ. Kuma kũrĩ Kama Department nĩ maroiga kwĩyandĩkithia wathuri arĩa mekwenda kwamũrwo no ũrathiĩ na mbere. Ningĩ makoiga athuri mathiĩ na mbere na kwerũhia membership yao na karĩko karĩa meranĩte ka mweri. Andũ arĩa mena twana tũngĩkorwo tũkĩenda kũbatithio ũmũthĩ nĩguo Sunday ya mũico ya kuona athuri na nĩ ũndũ wa kĩbatithio kĩu gĩgũkorwo kuo ihinda rĩa Easter. Extra Mile kuma kũrĩa Diocesan Center
nĩ maratwĩra nĩ ũndũ wa kũrĩkĩrĩria cathedral nĩ kũrĩ na bahasha icio cia extra mile iria ciĩna People's Warden Baristo na ĩracokio na 1,000. Kuma kũrĩ Children Department nĩ maroiga nĩ gũrathiĩ kũrĩ na training ya brigades ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere, na nĩ maroiga nĩ magacemania gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Jumaine wa mweri 8 Jumaine nginya mweri 12 Juma kũrĩa Senior Chief Koinange Girls High School, na marĩhi nĩ 1,500, na icio nĩ ciana cia kuma mĩaka 13 gũthiĩ na mbere. Ũngĩkorwo no wende kũmenya ũhoro ũyũ makĩria, no wone Esther Thairũ ũcio ũratũtongoria service nĩ egũgũtarĩria. Kiumia gĩkĩ gĩũkĩte nĩ mweri 13 tũgakorwo tũgĩtongorio nĩ kwaya, na nĩ maramũria mũgoka mũma-support nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa menamo, mena quota na maũndũ marĩa mangĩ mabangĩte. Na kwaya no maroiga mũthenya wa Aramithi mweri 10 thaa 11 nĩ magakorwo magĩthoma hamwe na kanisa madukani harĩa mathomagĩra. Nacio cell group fellowships cihana toũ: Macedonia magathoma kwa Resho wa Moro mũthenya wa Jumaine thaa 10. Nazareth magathoma kwa Joseph wa Boi Mwaũra wa Wangai thaa 10. Gariri magathoma kwa Stephen Kamau Thĩndĩu Jumaine thaa 10. Judea nĩ marorio matithie thutha wa service. Maũndũ marĩa mangĩ twĩnamo nĩ ta maya: nĩ twĩtĩirwo pre-wedding ya Samuel Maina Kamau kana Samwa Gas na Ann Mũmbi Wachaga ĩrĩa ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ mweri 27 ũyũ wena kwambĩrĩria thaa 8 cia mĩaraho. Ann Mũmbi nĩ ũmwe witũ, tũthiĩ tũkĩhoyagĩra mũirĩtu ũcio na tũkama-support mũthenya ũcio wa mweri 27. Nĩ twĩkĩtĩtwo pre-wedding ĩngĩ nĩ Lucy Wangui na Michael Mũngai, Maumau War Veteran Association Secretary General na kama chairman, na akoiga pre-wedding nĩ ũmũthĩ ĩkũrĩa ACK St. Peter's Ndũnyũ kwambĩrĩria thaa 7:30 cia mũthenya. Reverend Captain Patrick Njung'e Mũnyinyi nĩ aratwĩtĩra kwamũrwo gwake wa gũtuĩka mũtungatĩri ũrĩa ũgakorwo kuo wamũrani mweri 21 April nĩ Easter Monday kũrĩa St. James Cathedral Kiambu kwambĩrĩria thaa 3:30 cia rũcinĩ, na acoke nĩ agakorwo akĩcokia ngatho na kũhe andũ lunch kwao kũrĩa Karura Mũnyaka hakuhĩ na Dowen Achievers School. Family ya Susan Nyambura na arĩa ma committee nĩ maratwĩtĩra harambĩ nĩ ũndũ wa kũrigitwo gwa Susan Nyambura Mwaũra mũrimũ wa leukemia, na arabatara 550,000. Harambĩ ĩyo ĩgakorwo kuo kũrĩa Karura Kanyũngũ dispensary mweri 4/5 kwambĩrĩria thaa 8. Captain Naomi Wang'eri Kĩng'oi na family yake nĩyo ya Stanley Kĩng'oi ũrĩa evangelist witũ nĩ maratwĩtĩra gũtuo kwa deacon service ya Captain Naomi Wang'eri Kĩng'oi
ĩrĩa ĩgakorwo kuo kũrĩa ACK St James Cathedral Kiambu mweri 17 mweri ũyũ wena kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ, na thutha nĩ gũgakorwo na reception kũu Kiambu Primary School. Ithuothe nĩ twĩtĩtwo nĩ Evangelist Stanley King'oi hamwe na mũtumia wake. Imenyithia cia ikuũ: family ya John Njoroge Wachaga kana Sotho hamwe na committee nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ kwao Marugu nĩ gũtigwo nĩ mwana wao Aida Wangari Wachaga. Mahoya na mathiko nĩ mũthenya wa Juma mweri 11 mũgũnda-inĩ wa ithe Marugu Village. Family ya William Ng'ang'a kana Kagare Tiba nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya nĩ gũtigwo nĩ baba wao William Ng'ang'a kana Kagare Tiba. Mathiko nĩ mũthenya wa Jumaine kanitha-inĩ wa ACK St Philip's Kĩhara, na thutha mathiko kwao mũciĩ gwa Kagare Tiba. Twĩna tuition ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere, na kĩmenyithia gĩkĩ ndigũgĩthoma tondũ kĩ harĩa notice board-inĩ. Mũndũ ũngĩkorwo wĩna mwana athome kĩmenyithia kĩu gĩa tuition. Kwĩna Musafi Optician onakĩo kĩ harĩa notice board-inĩ, magakorwo kũrĩa Chief's Office Ndenderu mũthenya wa Jumaine. Joiners Sacco onao kĩmenyithia gĩkĩ nĩ join members nĩ matũmĩirwo na nĩ maroiga nĩ magakorwo na annual general meeting mũthenya wa Juma mweri 11 kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Kuma county government ya Kiambu MCA office nĩ maroiga nĩ gũgakorwo na kũheanwo kwa bursary forms gwĩ ciana cia boarding high schools na colleges, na maroiga andũ arĩa makaheo bursary ici fomu ici nĩ arĩa mataheirwo bursary January, na makerwo ciana cia day schools matikanakorwo makĩgĩra fomu icio, no ciana cia boarding cikaheanĩrwo kũrĩa Gathiga Chiefs Camp mũthenya wa mweri 7 nĩ rũciũ kuma thaa 2, na Karura dispensary o mũthenya wa rũciũ mathaa ma thaa 4, Nyathũna Chiefs Camp o mũthenya wa rũciũ thaa 6, na Kĩrangari Polytechnic o rũciũ thaa 9. Kĩa mũico, family ya Charles Thiro Wachaga kana Kazi Mingi nĩ maratũria tũnyitane nao mũthenya wa ũmũthĩ kwambĩrĩria thaa 8 nĩ ũndũ wa gũcaria mbeca cia thibitarĩ cia Rachel Wamũro Thiro. Rachel Wamũro nĩ ũmwe witũ gũkũ kanitha-inĩ o hamwe na family yao, na itũra rĩao nĩ rĩa Judea. Tũthiĩ rĩa Macedonia tũnyitanĩre nao nĩ ũndũ wa harambĩ ĩyo. Ndĩna marũa ma Timothy Njenga Njung'e. Acio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo. Tũthiĩ na mbere na service. Rĩu ihinda rĩrĩ tũkuoya ihiga, na tũkĩoyaga ihiga mũndũ wothe wĩna tithe kana ngatho cia mũthemba wothe nake eharagĩrie. Bwana Joseph. Kinya ikinya, kinya ikinya we, kinya ikinya ũkĩora thimu baba witũ. Kinya ikinya, kinya ikinya we, kinya ikinya ũkĩora kinya ũkinyĩrĩirie. Kinya ikinya, kinya ikinya we, kinya ikinya ũkĩora thimu. Mwathani arogocwo. Rĩtwa nĩrĩo mwaigua ndetwo Joseph Mbũgua wa Kamau, na igũrũ rĩa ũguo Mwathani Jesũ nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa.
Ningenaga nĩ ũndũ wa honokirie ndĩ o mũthuri na nĩ ngũtũũrĩra ũhoro ũcio nĩgetha ndatoria ngaheo muoyo na Mwathani arogocwo. Ĩtĩkĩrai mũrehe ihiga nĩgetha tũgĩake nyũmba ya mũcatha. Na nĩngũkĩambĩrĩria naniĩ nĩgetha ona mwĩti wa igoti nĩ arutaga igoti. Ũkai mũrehe mbeca nĩgetha twake nyũmba ya mũcatha. Mawĩko maku we Ngai nĩ mangenagia Thank you. Thank you. Reke wambe ikia. Nĩguo yĩni nĩ wega kairĩtu. Ũtekango magegania ndĩrirĩria gũgũtũũria nawe mahinda mothe na ndĩrirĩria gũgũtũũria Tigarĩte ndĩrirĩria gũgũtũũria hanane nawe. Thengio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũrehe ihiga. Thank you Bwana James nĩ tondũ gũtwĩtĩria ihiga. Ngai akũrathime. Nderwo atĩ fellowship ya Bethlehem igakorwo kwa Mr. and Mrs. Kagece. Ndoiga ũguo andũ a Bethlehem nĩ mwamenya nĩkũ. Njoke njoe mweke ũyũ nĩ twanĩrĩrwo ũhoro wa kĩhiko na secretary akĩanĩrĩra ndekũĩ mũhikie gũkũ. Ithuĩ to wega tũkĩmũmenye. Ann rũgama ũkĩogeithia andũ na ndũkũina ũmũthĩ ũkaina Sunday. Nĩ ũndũ wa mahinda ũrĩa mathiĩte. Mũhũrĩre irũhĩ. Na ninego eni keteo Mwathani na ninego kwa bararia newe ondwete onie ndari na ninego kwenda muno. Mwathani agocwo kanitha muriega ona ni ndi mwega. Hamarĩtwa njĩtagwo Ann Mũmbi Wacaga. Ndi muhonoku nĩ nyenda Ngai. Nyumĩte Jerusalem, itũra rĩa Jerusalem. Haha haitũ hetagwo stage ya Wacaga, o haha ha Wacaga. Na nĩ niĩ mwathomerwo kandi yakwa haha. Twĩna mũndũ wakwa aretwo Maina kana Samuel Maina. Na nĩngwĩhoya na gĩtĩo kũmwĩtĩra officially our pre-wedding igakorwo gũkũ kiumia kĩa mũico kĩa mweri ũyũ date 27 na tũgakorwo haha kĩharo-inĩ gĩkĩ. Na nĩ njũĩ inyuothe ndanakorwo kĩrathimo kana ndanakorwo kĩrathimo kwĩ o mũndũ haha na njĩra ya wĩini ona kana o njĩra o yothe. Koguo nĩ ndamwĩtĩra pre-wedding yakwa mũgoka mũtũ support na ũkorwo wonete gakandi na gatirĩ karagũkinyĩrĩra kana ona ndũrĩ ona we ũtonete gakandi kau nĩ ndagwĩtĩra wĩigue nĩ wĩtĩirwo pre-wedding na Ngai amũrathime na nĩ ngakena ndamuona na makĩria mũthiĩ na mbere gũtũhoera na Ngai amũrathime.
nĩ wega nĩ ihinda rĩrĩ narĩo tũkũhe arĩa mena tithe nao moke marehe tithe yao kana ngatho o cia mũthemba wothe. Rũciinĩ tũhande mbegũ cia wendani na mĩaraho na hwaĩ-inĩ narĩo. Jesũ nĩetereire rĩrĩa tũkagetha tũkamũrehere magetha maitũ. Twarehe manja, twarehe manja, tũgakena mũno twamũrehere. Twarehe manja, twarehe manja, tũgakena mũno twamũrehere. Tũhande riũa-inĩ ona ciĩruru-inĩ ona kũrĩ matu kana kwĩ heho. Twarĩkia kũgetha na wĩra wathira tũkamũrehere magetha maitũ mothe. Twarehe manja, twarehe manja, tũgakena mũno twamũrehere. Twarehe manja, twarehe manja, tũgakena mũno twamũrehere. Kei tũhoe. Nĩtũgũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa wega waku ona ũtugi waku ona ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũrathima ndungata ciaku. Aya mũthamaki me kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai mokĩte gũgũcokeria ngatho na gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Nĩ tondũ wa ũrĩa ũkoretwo wĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, mabiacara-inĩ mao, mawĩra-inĩ mao ma mĩgũnda na mahiũ, mawĩra-inĩ mao ma o mũthenya, ona mũthamaki mwega ma kwandĩkwo. Na nĩkĩo moka mathĩkĩire mũgambo waku Jehova atĩ gĩcunjĩ gĩa 10 makarehage thĩinĩ wa nyũmba yaku. Nawe Ngai Baba mwega nĩ ũrĩ marathimaga. Nĩtwagĩkũhoya mũthingu kũgerera gwathĩka kwao, wĩtĩkĩre mũthamaki mwega kũmahingũrĩra ndirica cia igũrũ nĩgetha irathimo ciaku mũthamaki mwega imaihũrĩrĩre na nĩgetha mahote gũcihũthĩra o na nginya arata ao na ageni ao na andũ ao imateithĩrĩrie. Na nĩtwakũria Mwathani wĩtĩkĩre kũmakũmĩra cianangi cia mĩthemba yothe thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, makiumagara na magĩcoka Mwathani Ngai ũkoragwo wĩ hinya wao, ũkamagitĩra na ũkamamenyerera na ũkamairingĩra na rũhiũ rwa Roho Mũtheru. Nĩtwakũria Ngai ũtuĩke hinya wao na ũteithio wao na ũririkane mahoya marĩa Mwathani Ngai makũhoete, wĩtĩkĩre kũmahingĩria. Wĩtĩkĩre Baba mwega na kũmaririkana thĩinĩ wa merirĩria ma ngoro ciao, wĩtĩkĩre Mwathani mwega kũmaiguĩra tha na kũmaririkana na kũmahingĩria. Nĩtwagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa na twakũria Baba mwega matũrie wega-inĩ waku na ũtũũre ũmahithĩte ũhitho-inĩ waku na ũtũũre ũmarathimĩte. Wega-inĩ waku na mũrigo Jesũ twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen. Ngai wa mwega mũrathime na mwĩke wega. Handĩrai Jesũ na mũmũrirĩre ona muona thĩna na kĩeha kĩingĩ. Twarĩkia kũgetha mĩanga tũiyũkia tũkĩmũrehere magetha maitũ mothe. Twarehe manja, twarehe manja, tũgakena mũno twamũrehere. Twarehe manja, twarehe manja, tũgakena mũno twamũrehere. Nĩ wega nĩ tondũ hau twakinya na rĩu tondũ nĩ tũkuhĩrĩirie kũigua kiugo kĩa Ngai, nĩ ngwenda tũrũgame na igũrũ tũtongorio nĩ kwaya rwĩmbo rwa 127 igana rĩmwe rĩa 27. Kwĩna rũĩ rwa thakame na no ruo tũkũrehe ihoyo citũ nacio cia mũhothi wa kwĩyendera na tũnyitie mũhunjia witũ ũgeni. Karibuni sana. Rũgamai. Kwĩna rũĩ rwa thakame ya Imanueli mwe
nao eya maiketoro mathina gagikofyo magathira giko giothe magathira giko giothe biũ nao eya maiketoro mathina gagikofyo moisi wa mbane ndiona Jesu niakenire nĩ thakame-yo ona nĩenda thũka kũrĩ we ngahota gũtheria cio Nitwagucokeria ngatho mwathani nĩ tondũ wega waku na ũtugi waku na gũkora baba mwega nĩ wonete tũkorwo twĩho ihinda-inĩ rĩrĩ twaiga moko-inĩ maku Ngai twakũrio twarĩrio mũndũ rita rĩake na nĩgetha baba mwega ũthiĩ na mbere na ũgĩtuongagĩrĩra hinya ona ũgĩtũhegagia maũndũ megiĩ ũthamaki waku wa igũrũ Ngai na ũtuĩke ũteithio witũ mũrũmu thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ itikĩra kũhũthĩra ta kĩĩga gĩaku kĩa wĩra Jehova mwathani Ngai kĩheana kiugo gĩaku wega-inĩ waku na mũrugo Jesũ twahoya ona ningĩ twacokia ngatho amen. Bwana asifiwe. Ndamugeithia na ngeithi cia wendo wa mwathani mũrĩega tuge na ndĩ mwega nĩ ndacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wega wake na ũtugi wake
ona gũkorwo atwaranĩte hamwe naniĩ na agatuĩka ũteithio mũnene thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Nĩ gũcokia ngatho nĩ tondũ wa mweke ũyũ wa kwaria kiugo kĩa Ngai gatagatĩ-inĩ kanyu, nĩgetha Ngai athiĩ na mbere na gũtũririkana, gũtwĩka wega, ona gũtwĩhurĩrĩria na wega wake. Bwana asifiwe. Twĩ mweri-inĩ wa mweri wa kana mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2025 na nĩ o ũrĩa tũkoretwo tũgĩthiĩ na mbere ona mwaka ũcio ũrahĩtũkire, nĩ mũĩ tũkoretwo tũkĩhũthĩra themes iria ciũkĩte kuma diocese mwaka ũcio ũrahĩtũkire na mwaka ũyũ, na noyo ngũhũthĩra nginya na ihinda-inĩ rĩrĩ. Na twarora chart area mweri wa kana, tũrona harĩa handĩkĩtwo The Towel Ministry, ithomo kuma Johana 13 kwanjia 1 nginya mũico, na harĩ ĩngĩ harĩa Action James 1:27 yacoke kandĩkwo harĩa Practice Ministry. Na ũhoro ũcio wa ministry ya Tauro nĩyo ngwenda kwaria ũhoro wayo, na mũno ngwaria ũhoro wayo tũkĩhũthĩra ibuku rĩu rĩa Johana, ona gũtuĩka ona ĩrĩa tũthomire Isaiah 35 ĩraria ũhoro ũcio wa gũkorwo tũrĩciria ũhoro wa andũ arĩa angĩ na tũkĩenda andũ arĩa angĩ ũrĩa Mwathani Ngai arenda tũikare. Na tũgĩkinya haha nĩgetha ithomo rĩrĩ tũthome chapter 13, ĩyo nĩ conclusion ya mũtũrĩre wa Kristo, nĩ tondũ thutha wa haha supper ĩrĩa yake ya mũico arĩ na igongona rĩarĩ narĩo na arutwo ake, nĩ twĩ thutha ũyũ tũkũingĩra thĩinĩ wa kwambwo kwa Kristo. Koguo haha nĩho rĩu arĩ na arutwo ake na akĩrĩkia ũhoro wa gũkorwo we hamwe nao. No na hau mbere, chapters icio ingĩ ciĩ na hau mbere, nĩ tũĩ ũhoro wa mũtũrĩre wa Kristo ũrĩa wakoragwo hana, na warĩ wa mũtũrĩre wa gũteithĩrĩria andũ ake kũmaka thĩinĩ wa ngoro ciao, kũmaka thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao, kũmaka ona thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, na gũtigĩrĩra atĩ andũ arĩa Ngai ombĩte na arĩa etĩte nĩ maraikara marĩ andũ mena hinya, andũ marombwo, andũ maracokanĩrĩrio, na rĩrĩa athiria agĩkora rĩmwe nginya amwe marĩ arwaru nĩ atigagĩrĩra nĩ amahonia, na warĩa manyitĩtwo nĩ mĩgwate nĩ ndaimono agĩciruta, na warĩa makoretwo matarĩ na hinya nĩ gũkuĩrwo nĩ andũ ao. Nĩ tũĩ Kristo wĩra ũrĩa mũnene arutaga nĩ wa kũmomĩrĩria na gũikara hĩndĩ ciothe akĩmongagĩrĩra hinya. Koguo nĩ tũkuona mũtũrĩre wa Kristo warĩ wa gwaka andũ ake. Gũtirĩ wĩra ũngĩ arutire ta wa gwaka andũ ake, na nginya no kũmaikaria thĩ, kũmatarĩria ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, kũmabundithia nĩgetha maikare marĩ andũ makĩkĩte na andũ marahota kũmenya ũhoro wa maũndũ. Koguo tũgĩkinya haha Johana nĩgetha atuĩke nĩ agũthambia magũrũ ma arutwo ake, nĩ tũkuona Kristo aramonereria ũhoro wa mũtũrĩre wake na ũhoro wa ũtungata wake ũrĩa nake akwenda nĩgetha ndungata ciake nacio ithiĩ na mbere na kũtungata. Na hĩndĩ ĩno yothe areheana na nginya akĩrutanagĩria ũguo wothe, nĩ tũĩ atĩ position yake nĩ mũrũ wa Ngai. Koguo ena hinya mũnene mũno, ena igweta inene mũno, ena madaraka manene mũno, no nĩ arahota gũikũrũka na agatuĩka nĩ agũtungata andũ ake na agatuĩka nĩ akũmateithĩrĩria. Na tũkona ũhoro wa ũtungata wa Kristo nĩ tofauti mũno na motungata marĩa mangĩ tũkoragwo twĩ namo thĩinĩ wa thĩ, nĩ tondũ rĩrĩa akwaria ũhoro wa gũtungata na kũhura ndungata ciake na taurũ na akamathambia magũrũ agacoka akamahura, tũkuona Kristo ena ũhoro wa kwĩnyerekia, ena ũhoro wa tungata na ena ũhoro wa kwendana. No rĩrĩa tũkũrora thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ thĩinĩ wa thĩ, nĩ tũkũrora tũkona rĩrĩa andũ magĩa na igweta thĩinĩ wa thĩ, mendaga magakorwo mena igweta, magakorwo mena cheo nene, na magakorwo atĩ nĩ maraiyũkio na andũ nĩ maramarecognize atĩ nĩma atĩ nĩo atongoria a hĩndĩ ĩyo. No Kristo tũkona atĩ ũhoro ũcio nĩ arathiĩ na mbere akĩũcokagia na thĩ, na akonania atĩ thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai, ũndũ ũrĩa mũno wa bata no tũmaga ũthamaki wa Ngai wonekane wĩ na hinya,
nĩ ũhoro ũcio wa gũtungata andũ arĩa angĩ. Koguo wĩra mũnene ũrĩa Kristo arutire gũkũ thĩ nĩ wa gũtungatĩra andũ ake na kũmahe hinya na gũtuĩka atĩ nĩ aramongerera hinya, arĩa morĩtwo nĩ hinya akamongerera hinya, arĩa angĩ marabatara gũteithio agatuĩka nĩ aramateithia. No thĩinĩ wa thĩ ũguo tiguo gũkoragwo kũhana. Na ithomo rĩrĩ nĩ rĩratwĩta nĩgetha twĩtĩkĩre ona ithuĩ kũiyũkia ũhoro ũcio wa gũkorwo tũrĩ ndungata hamwe na Kristo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ yothe, tũgakoragwo atĩ ona ithuĩ nĩ tũrahota gũtungata andũ arĩa angĩ, nĩ tũrahota kũmenda, nĩ tũrahota ona ithuĩ kwĩnyihia nĩgetha ũtungata wa Kristo ũkonekaga thĩinĩ witũ, thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, thĩinĩ wa mawĩra marĩa Ngai atũhete ma o mũthenya, ona thĩinĩ wa bũrũri witũ na mawĩra marĩa na kũrĩa guothe tũrutaga wĩra. Nĩ twĩtĩtwo nĩgetha ũhoro ũyũ wa gũtungata andũ, ũhoro ũyũ wa gũtungata twĩnyihĩtie, ũhoro ũyũ wa gũtungata twĩna wendo kũrĩ andũ arĩa angĩ, ona ithuĩ tũyũkie nĩgetha tũtuĩke a kuonekana nĩ tũraikara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Maita marĩa maingĩ ona rĩrĩa tũkoragwo twĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma andũ arĩa angĩ na thĩinĩ wa o mũndũ witũ, kaingĩ nĩ tũgucagĩrĩrio mũno nĩ kwĩyenda na tũkegucĩrĩrio mũno ũhoro wa atĩ hĩndĩ ciothe ũkwenda indo ciothe ikorwo ci ciaku, ndũreciria ũhoro wa mũndũ ũcio ũngĩ mũriganĩtie, ona ndũrenda maũndũ make magĩrĩre, na rĩrĩa wamũcũthĩrĩria wona maũndũ make ta maragĩrĩra ũkaigua atĩ ti taguo ũngĩendete. Na maita maingĩ ũguo nĩguo gũkoragwo mĩtũrĩre kaingĩ hana, na tũkona korwo twetĩkĩra kũiyũkia ũhoro ũyũ wa gũtungata na kwĩnyihia na gũtungata andũ arĩa angĩ. Ona thĩinĩ wa bũrũri ũrĩa thĩinĩ waguo wahota gũteithĩrĩria bũrũri wa Kenya nĩgetha mathĩna marĩa maingĩ tũkoragwo twĩ namo matuĩke ma gũthira. Na nĩkĩo tũkuona Kristo ũrĩa twambararagia na tũtĩaga na twĩtĩkĩtie agĩtuonereria njĩra njega ĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩhũthĩra nĩgetha ona ithuĩ tũthondeke mĩtũrĩre ĩrĩa tũraikara thĩinĩ wayo, na akerirĩria atĩ ko twakorwo tũgĩtungata na njĩra ĩno no tũhote gũkorwo twĩna ka heaven kanini thĩinĩ wa mĩtũrĩre ĩrĩa tũraikara thĩinĩ wayo. Nĩ tondũ rĩrĩa weciria ũhoro wa mũndũ ũcio ũngĩ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩmwĩka ũũru. Hĩndĩ ĩrĩa weciria ũhoro wa mũndũ ũcio ũngĩ na wamwenda gũtirĩ hĩndĩ ũngĩoya kĩndũ gĩake. Hĩndĩ ĩrĩa weciria wega ũhoro wa mũndũ ũcio, thithino yake nĩ ũkũhota kũmũrĩhe kĩrĩa kĩagĩrĩire, na nginya ndũngĩenda tũgũtuĩkie atĩ we nĩwe ũyombotheleire indo ciothe na we gũtirĩ kĩndũ enakĩo. Na nĩ tũĩ atĩ tũrĩ gũkũ o ihinda inini, koguo kĩrĩa tũrabatara no kĩrĩa tũrabatara gĩa gũtũhũthĩra. Ingĩ twaciĩtia mũno, twenda mũno, tũthiaga ũgakora atĩ tũracienda na nginya ona tũtigacihũthĩra, tũgacienda mũno na nginya ona itigatũteithia thutha ũcio. No Ngai endaga tũkorwo twĩna kĩrĩa tũrahũthĩra ihinda-inĩ rĩrĩ, na mũndũ ũcio ũngĩ tũriganĩtie nake ũtarĩ na kĩndũ, ona ithuĩ tũkamũteithia nĩgetha tũkamũhe. Tũgakĩona Kristo nĩ arĩ na ũhoro wa kũhe andũ irio nginya rĩrĩa marĩ na ng'aragu. Nĩ arĩ na ũhoro wa kũmeta akamacokanĩrĩria na akamabundithia, na hĩndĩ ĩyo ekũmahe irio nĩ tũkuona atĩ nĩ amitaga mabataro mao ma kĩũmwĩrĩ, na tũkona wendo mũnene ũrĩa Kristo akoragwo hamwe naguo wa kwenda andũ na wa kũmeciria mahinda me mothe, atĩ nĩ ekuoya kĩndũ kĩnini akonjorithia gĩgatuĩka kĩnene na agatuĩka wa kũhe andũ acio angĩ kĩrĩa marabatara. Na ona arĩa marĩ arwaru nĩ athiaga na mbere na kũmateithĩrĩria, akamahonia na agatuĩka nĩ macokererwo nĩ hinya wa mwĩrĩ. Na nĩho rĩu tũkuona tuoka thĩinĩ wa chapter ĩno Johana, na ũhoro ũcio twĩnaguo thĩinĩ wa meciria maitũ, nĩ tũkuona Kristo mwana wa Ngai ũtwendete, Kristo ũtwĩciragia meciria mega, Kristo wendaga tũikare hĩndĩ ciothe mĩtũrĩre mĩega, na nginya wendaga rĩrĩa twaruta wĩra tũgatuĩka nĩ tũraheo mũcara wa wĩra ũrĩa tũraruta. Kristo wendaga nginya thĩinĩ wa mĩciĩ itũ tũikaranie twĩna thayũ, na nĩkĩo tũtigĩire thayũ ũrĩa tũkoragwo naguo mahinda marĩ mothe rĩrĩa twetĩkĩra kũyũyũkia. Kristo tendaga kuona rĩrĩa twĩna ngũĩ, Kristo tendaga kuona rĩrĩa tũkũrĩra maithori, na rĩrĩa ona tũkũrĩra nĩ akoragwo hamwe na ithuĩ gũtũũmĩrĩria na gũikarania hamwe na ithuĩ. Nĩ tũrakĩririkanio twende ona ithuĩ kũhanana nake, twende ona ithuĩ gũkoragwo atĩ nĩ tũkũyũkia ũhoro ũcio wa Kristo
na tũtuĩke atĩ nĩ tũraũrũmĩrĩra. Tũtikahane andũ arĩa mendaga ũhoro wa gũtonga, na nginya ona hĩndĩ warenda gũtonga na ti gũtonga ti ũru, na hĩndĩ warenda gũtonga arenda nginya gũthũkia mũtũrĩre wa mũndũ ũcio ũngĩ, nĩ akwenda nginya kũgiria mũndũ ũcio ũngĩ atuĩke nĩ araumagara, nĩ akwenda nginya kũnyita kĩhoto kĩa mũndũ ũcio ũngĩ akĩnine, na nginya akagiria mũndũ ũcio ũngĩ aikare ena gĩkeno. Ũhoro ũcio nĩguo Kristo atũririkania, kwenda mũndũ ũcio ũngĩ na kũmwĩciria na nginya kũhota gũikarania na wendo wa Ngai ũrĩa atũhete. Maũndũ marĩa tũgũthoma kuma chapter 13, gwaria ũhoro wa maũndũ mana tu, na ũmwe nĩ ngwetete atĩ Kristo wendo wake mũnene nĩ wa gũtuongerera hinya, adding value to our lives. Endaga hĩndĩ ciothe gũtuongerera hinya, gũthiĩ na mbere na gũtũhĩgia, gũthiĩ na mbere na gũtũmĩrĩria, gũthiĩ na mbere na gũtũhe hinya. Hĩndĩ ciothe arenda gũtwaka nĩgetha tũtuĩke andũ mena hinya, ndungata njega cikũhota kũruta wĩra wa Mwathani. Wa kerĩ tũkuona thĩinĩ wa verse 3 and 5 ĩrĩa ĩratũruta ũhoro wa gũikara tũmĩrĩirie, tũtakũigua atĩ nĩ tũrainainio, tũtikũigua atĩ nĩ tũrainainio, na nginya no tũgĩthiaga na mbere na gũtungata tũtikũigua atĩ tondũ nĩ tũratungata atĩ njĩra citũ itiraikara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, kana nĩ tũkũigua atĩ tondũ nĩ tũratungata atĩ nĩ twacoka thĩ mũno, tũtiagwo nĩ gũkorwo tũgĩtungata na njĩra ĩyo. Na nĩ tũĩ maita maingĩ ta rĩu Kristo tondũ arĩ na hinya mũnene na nĩ erwo atungate, nĩ tũkuona ta acokio thĩ mũno, kana gwatuĩka ta aikũrũkio thĩ mũno, ndagwo nĩ gũkorwo atungata. No Kristo nĩ aratũririkania atĩ ona twĩna cheo nene atĩa nĩ kwagĩrĩire tũkorwo tũgĩtungata andũ arĩa angĩ, ona twĩna cheo cigũrũ atĩa nĩ twagwo nĩ gũkorwo tũkĩenda andũ arĩa angĩ. Na njĩra njega ya gũtũteithĩrĩria kũnyita ũhoro ũyũ nĩ ũhoro wa kũririkana ũhoro wa mami aitũ, atĩ nĩ ũgũcũthĩrĩria wone mamu wanyu agũtungatĩte mĩaka yothe, marĩa wawe mũnini nginya na ihinda-inĩ rĩrĩ ũkũrĩte, nĩ arathiĩ na mbere na gũgũtungata, nĩ arathiĩ na mbere na gũkwenda, na nginya nĩ arathiĩ na mbere na gũkorwo atĩ nĩ anyihĩtie nginya mabataro maku mothe nĩ aratigĩrĩra atĩ nĩ marahinga. No gũkorwo atĩ nĩ manatũtungata, matirĩ matũma atĩ ũhoro wa amaitũ aitũ gũtũtungata gũtuĩke atĩ nĩ matigire gũtuĩka andũ mena hinya, kana nĩ matigire gũtuĩka aciari aitũ, kana nĩ manyihanyihĩirwo, kana nĩ manyihanyihĩirwo nĩ hinya wao. Ũcio ndũngĩtũma mũndũ ũcio aigue atĩ nĩ anyihanyihĩirwo, aikaraga ena worth yake ya mũciari. Koguo rĩrĩa tũgũtungata nĩ twagwo nĩ gũtungata hĩndĩ ciothe tũtakũigua atĩ tondũ nĩ tũratungata atĩ nĩ twanyihanyihĩrwo, kana hihi nĩ tũracoka na thĩ. Aca, twagwo nĩ gũtungata o toguo Kristo atungatire, atĩ ona mũnene mũriũ wa Ngai nĩ aikũrũkire na agĩikũrũka nginya gũkũ thĩ na agĩturia maru na agĩthambia ndungata ciake nyarĩrĩ nĩgetha acionererie ũrĩa magwo nĩ gũkorwo magĩikara. Verse 7 nginya 9 ya chapter 13 nĩyo point ĩyo ĩngĩ, atĩ rĩrĩa twatungatwo nĩ Mwathani na rĩrĩa twathiĩ na mbere na kuonereria ũhoro wa gũtungata nĩ tũguũkagĩrwo nĩ maũndũ ma Mwathani tũkamamenya wega. Na haha nĩho Simon Petro oragio nĩ Mwathani atĩ nĩ agũthambio nyarĩrĩ, nake akiuga ca, nake Kristo akĩmwĩra wona ndaga gũthambia nyarĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ ũkagwatanĩra hamwe naniĩ thĩinĩ wa ũthamaki ũrĩa ndĩrathiĩ kwambĩrĩria. Tũgakĩona atĩ Petro mbere ĩyo ndaguũkĩirwo nĩ atĩa Mwathani Jesũ ekaga thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, no rĩrĩa Kristo amũiguithirie na akĩmũthambia nyarĩrĩ na akĩmuonereria, nĩ ahotire gũtaũkĩrwo wega ũhoro wa ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũhana, atĩ ũrĩa ciragia ũthamaki wa Ngai ũhana ti taguo atarĩirio nĩ Kristo. Na nĩ tũrona akiuga atĩ to nyarĩrĩ tu Mwathani Ngai ngwenda ũthambie nginya moko makwa na ũthambie mũtwe wakwa. Tũgakĩona Petero nĩ etĩkĩra kũingĩra thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai arĩ wothe, na nĩ etĩkĩra nginya ciĩga ciake cia mwĩrĩ ituĩke cia kũhũthĩrwo thĩinĩ wa ũthamaki wa Kristo. Koguo rĩrĩa tũkwĩnyihia na tũgatungata na tũkaenda andũ arĩa angĩ, nĩ tũmateithagia onao gũtaũkwo wega thĩinĩ wa maũndũ ma Kristo, gũtaũkwo mwega thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai,
na magathi makionaga ati uthamaki wa Ngai nduhanaine na uthamaki uria tukoragwo tugikara thiini waguo. Uthamaki wa Ngai ukoragwo kiaria uhoro wa wendo, waragia uhoro wa utungata na waragia uhoro wa kwinyihia, ni tondu uria twitite ni makiria ma mutoria na nitwagirwo ni kumucuthiriria na kumwihoka maida me mothe. Point hiyo ĩngĩ ĩ thĩinĩ wa verse 12 to 15, neno nĩ ĩrĩa ĩraria ũhoro wa we mwene rĩrĩa arĩkia kũrĩa agĩoya gataurũ na agĩthambia ndungata ciake nyarĩrĩ na agĩcoka akĩmahura. Atĩ o ũndũ wa kwaria ũhoro wa ũtungata to kũmera tu ameririe ũhoro wa ũtungata, no nĩ amonereirie example njega ya Kristo uria magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩka, na akĩmonereria uria magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩtungata andũ acio angĩ, Ngai wao na mwarimũ wao, na agĩcoka akĩmera atĩ arĩa othe marĩkaga ũguo nĩ marĩtuĩkaga atĩ mĩtũrĩre yao nĩ rĩtĩkaga ya kũrathimwo. Koguo nĩ tũrona Kristo akĩonania na example uria twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na ithuĩ tũgĩtungata andũ acio angĩ, na gĩkomishoni nginya arutwo ake atĩ mathiĩ na mbere na gwĩka oro ũguo onake eka. O ũguo nake atũmĩtwo nĩ Ngai oke atuĩke wa gũtungatĩra andũ ake, na ithuĩ nĩ twatuĩka a gũtũmwo nĩ Kristo tũthiĩ na ithuĩ tũtuĩke a gũtungatĩra andũ acio angĩ arĩa twĩnao, kũmenda na gũikaraga hĩndĩ ciothe tũkĩmatungatagĩra. Koguo chapter ĩyo ya chapter 13 twĩna maũndũ mana. Tũronio ũhoro wa Ngai gũtuĩka atĩ nĩ arathiĩ na mbere na gũtwaka, na agatuĩka atĩ nĩ arathiĩ agĩtuongagĩrĩra maũndũ mega thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, tũgathiĩ na mbere na tũkĩmũmenyaga na tũgathiĩ na mbere na tũkĩguũkagĩrwo nĩwe. Point ya kerĩ, rĩrĩa twatungata ti kuga atĩ nĩ tũtuĩkaga atĩ tũrĩ anini gũkĩra ũrĩa tũrarĩ, tũnyihanyihagĩrwo thĩinĩ wa value itũ, no instead tũthiaga na mbere na tũkĩrũgamaga wega, tũkĩmenyaga atĩ twĩhandĩte wega thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Ya gatatũ nĩyo tuonia atĩ rĩrĩa twathiĩ na mbere na gũtungatĩra andũ acio angĩ, nĩ mathiaga o nao makĩmenyaga ũhoro wa Mwathani Jesũ na magathiĩ magĩtaũkagwo wega ũhoro wa Mwathani. Na ya mũico nĩyo twaria atĩ Kristo nĩ ademonstratire harĩ ithuĩ na agĩtuonia na example ũrĩa twagĩrĩirwo na ithuĩ nĩ gũtungatĩra andũ arĩa angĩ, kũmenda na gũthiĩ na mbere na kũmacũthĩrĩria na kũmeka wega mahinda-inĩ me mothe. Mũini ũmwe nĩ ainire rwĩmbo na ainire akĩũria atĩrĩrĩ, andũ arĩa a generation ĩyo ĩngĩ ĩrarĩ ho rĩ, mangĩtua gũjigĩrĩra thĩinĩ wa ratiri rĩ, mangĩona ũtungata wakwa ũhana atĩa? No mone ta ndĩrarĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa ũtungata wakwa ũrĩa Ngai arahete. Na rĩrĩa tũkũrorwo nĩ generation ĩyo ĩrahĩtũkĩte hau mbere itũ rĩ, rĩkoragwo rĩrĩ ikinya rĩmwe rĩa kuonwo ũtungata witũ ũrĩa ũhana mbere ya tũthiĩte gĩtĩ-inĩ kĩa Mwathani Jesũ, nake atuĩke wa gũtũingĩtĩrĩra thĩinĩ wa ratiri yake, tũtuĩke a kuonoka na nĩ tũkoretwo tũrĩ ehokeku thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Na ona ithuĩ twĩ haha nĩ tũĩ atĩ andũ arĩa matũrehirie ũtheri-inĩ ona tũgĩgetĩkĩra gũka thĩinĩ wa kanitha nĩ andũ arĩa marĩ mbere itũ, nĩo matũgucĩrĩirie, tũkĩona ciĩko ciao ciarĩ njega, tũkĩona ũtheri wao na tũkĩigua na ithuĩ tũkwenda kũgucĩrĩrio thĩinĩ wa ũtungata wa Ngai. Ngai arotũteithia ona ihinda-inĩ rĩrĩa aratũririkania ũhoro wa gũtungata, atĩ ona ithuĩ rĩrĩa tũgacũthĩrĩrio nĩ andũ arĩa maroka thutha witũ, generation ĩrĩa ĩ thutha witũ, nĩ magatuona ona ithuĩ tũrĩ andũ ehokeku, andũ mathiaga na mbere makĩũmagĩrĩria andũ arĩa matarĩ na hinya, andũ arĩa mathiaga makĩongagĩrĩra hinya andũ arĩa marathiĩ magĩkaga wega, na tondũ nĩ tũthiũrũrũkĩirio nĩ gĩtutu kĩnene kĩa aira a ũhoro wa Ngai. Wĩra witũ nĩ wa gũteng'era thĩinĩ wa ũtungata ũyũ, na nĩgetha ona ithuĩ tũgatarwo harĩ andũ arĩa marĩ ehokeku thĩinĩ wa ũtungata wa Ngai, tũgĩcũthagĩrĩria Kristo ũcio twĩtĩte, no ũcio watuonereria ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũikara, ona ithuĩ twĩtĩkĩre gũikara na mĩthiĩre ĩrĩa Mwathani Ngai atwĩtĩire tũikare thĩinĩ wayo, nĩgetha tũmũkenagie nake atũcũthĩrĩria agakenaga nĩ tondũ witũ. Ngai arogĩtũteithie hĩndĩ ciothe tũtuĩke ndungata njĩhokeku, tũtuĩke andũ a kwenda andũ arĩa angĩ, tũtuĩke andũ marenyihia thĩinĩ wa ũtungata witũ, na nĩgetha mahinda me mothe ciĩko citũ na nginya makinya maitũ marĩa tũrĩkinyaga matuĩke atĩ nĩ maragucĩrĩria ingĩ
gutuika andu ehokeku na kuguciriria andu aingi thiini wa uthamaki wa Ngai. Kiu nikio kiugo kiria ministry iria turaririkanio thiini wa mweri wa March, uhoro wa ministry ya tauro, ministry ya kwenda andu aria angi, ministry ya gutungata andu aria angi, ministry ya kwinyihia nigetha o mundu ageciragia undu uria ungi, o mundu agatungatira uria ungi, tukeheria uhoro wa kwiyenda muno, tukeheria uhoro wa kuona andu aria angi matagirwo gukorwo mena maundu mega, na tukeheria uhoro wa kwiyobotherera indo nyingi gukira uria ciagiriire, no tugeciria uhoro wa andu acio angi na tukamenda na tukamacuthiriria. Na riu nirio riathani riria Mwathani Ngai atutigeire, kumwendaga na ngoro itu yothe na kwenda andu aria angi o ta uria na ithuĩ twiyendete. Bwana asifiwe. Ikiririkana muthenya wa umuthi, ona ithuĩ twitikire kuyukia uhoro ucio wa gutungatira Ngai, uhoro ucio wa kwenda andu aria angi o toguo Kristo ekire, na ithuĩ tutuike ndungata njihokeku ciekaga uria mumiathi endaga. Nĩ twerwo hau atĩ gũtirĩ hĩndĩ ndungata ĩngĩtuĩka nene gũkĩra kĩ? Mũmĩathi. Ona ithuĩ twĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na mũmwathi witũ o ũguo atwathĩte, nĩ tondũ nĩ tũĩ twatwarana na mũmwathi witũ maũndũ maitũ nĩ marĩagĩraga, maũndũ maitũ nĩ marĩikaraga marĩ mega, na nĩ arĩ tũrathimaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ngai amwe amũrathime amwĩke wega. Ngai tũhoe. Nĩ twagwĩta Ngai we ũtũũraga tene na tene, na twendete na wendo wa magego. No tuĩke mũtongoria witũ mahinda me mothe. Twahoya Baba mwega, tũthiĩ na mbere na gũtũteithĩrĩria ithuĩ tũtuĩke ndungata njihokeku, ona ithuĩ tũtuĩke a gũtungatagĩra andũ arĩa Mwathani Ngai ũtũhete tũriganĩtie hamwe nao, ona arĩa tũikaranagia nao Mwathani, na thĩinĩ wa mawĩra marĩa ũtũhete ma o mũthenya. Nĩ twakũria Ngai ũtũhe wendo ũcio ũrĩa Jehova Ngai Mwathani we ũngĩhota gũtũhe. Ithuĩ twĩna hinya twĩwithika Mwathani, hinya witũ no tũremwo, no rĩrĩa woka Ngai nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtũtongoria, na nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtũhe hinya ũcio. Nĩ twagĩkũhoya ũtũhe wendo thĩinĩ wa ngoro citũ, ona ũtũhe ũhoro wa ũtungata Mwathani, na nĩgetha hĩndĩ ciothe tũgĩtungata tũgũkenagie na tũgocithagie rĩĩtwa rĩaku. Na nĩ wega-inĩ waku na mũrugo Jesũ twahoya, na ningĩ twacokia ngatho. Amen. Asante sana Mrs. Kamau, nĩ tondũ Ngai nĩ akũhũthĩra na ithuĩ nĩ twaigua o mũndũ anyite harĩa he hake. Mahinda-inĩ maya nĩ ngũkorwo ndĩnyihĩtie mũno ngĩ-invite the Rural Dean Reverend Grace nĩgetha oke atũtwarithie na atũrĩkĩrĩrie hau hangĩ. Karibu sana. Mwathani nĩ anjĩrĩire irathimo nyingĩ, ndĩhokaga kiugo gĩake, muoyo wakwa wothe. Mwathani arogocwo mũrĩega. Nĩ mũthenya wa goro, twaririkanio o mũndũ gũtungata Ngai na atungate ũcio ũngĩ. Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga ndũngĩhota kwenda Ngai ũrĩa ũtarĩ wona na maitho. Angĩkorwo ndũngĩhota kwenda mũndũ ũcio ũngĩ mũikaranagia nake. Mwathani agĩtũteithie nĩgetha tũhote gũtungatanĩra o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, nĩgetha naguo rĩrĩa twathiĩ gũtungata Ngai, Ngai agetĩkĩra ũtungata witũ. Nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho, nĩ twakinya mweri ũngĩ
wa kana nĩ ũndũ wa tha cia Ngai, na Ngai nĩ atũtwarĩte wega, kana nginya hau tũkinyĩte tũtionete Ngai, na no tũramwĩhokera ona hau hangĩ nĩ egũtuonekera. O kaũndũ kamwe tu no kũririkania andũ arĩa tũthomaga nao senior citizens, aramithi tũgacemania kwa nyina wa Kamau kũrĩa gwĩtagwo Mahĩndĩ, koguo rĩu arĩa mũgĩthiaga senior citizen mũgoka tene nĩgetha tũkahota kumania gũkũ wega, tũgĩtwarane ũguo tũkinye Mahĩndĩ nĩkuo tũkanyuĩra gĩathĩ, tondũ nyina wa Kamau nĩwe akĩrĩ ũmwe witũ na ndakoretwo akĩhota gũka kanitha. Virginia Gathoni nĩkuo tũgathoma, na nĩ tũgwĩcokeria Ngai ngatho na nĩ ũndũ wa gũgĩtũkinyĩria hau. Thank you. Rĩu nĩ ngwenda tũrũgame ithuothe nĩgetha tũcokie ngatho. Ngai nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho mũno mũno ona gũgũtĩĩa, tondũ we ũtũraga ũtũtugaga o kuma rĩrĩa tuokire mũhuro ũyũ wa riũa o mũndũ rita rĩake, na nginya ũmũthĩ Mwathani no ũtũire ũtũtugaga, na ndũrĩ weheria ũtugi waku, ona ndũrĩ weheria tha ciaku Ngai. Nĩkĩo tũgũgũtĩĩa na tũgakwambararia ũmũthĩ, na mĩhothi ĩno twaruta wĩ mũhothi wa kwĩyendera. Ithe witũ wa matu-inĩ, ona irĩ indo iria tũheanĩte nĩ ũndũ wa project, ona ngatho ingĩ ciothe Mwathani tũgũcokeirie. Twakũhoya nĩgetha wĩtĩkĩre kwamũkĩra igongona rĩrĩ twakũrutĩra, rĩtigaine maũndũ marĩa tũrathimaga namo, no nĩ tũkwenda gũkwĩra Mwathani nĩ ũndũ wa tha ciaku ũrĩamũkĩre, no ũcoke ũtũrathime nĩgetha Ngai ithe witũ wa matu-inĩ tũtikanage kĩndũ tũgĩũka nyũmba-inĩ yaku, ona tũtikanahũte Mwathani mĩtũrĩre-inĩ itũ, tondũ we no ũgũthiĩ na mbere na gũtũtuga. Twagwĩta Jehova Jireh, o ta ũrĩa wetirwo nĩ Ibrahimu kĩrĩma-inĩ, tondũ nĩ akuonete na agakũmenya na akona ũrĩa ũheanaga. Gĩtũteithie kũruta mĩĩrĩ itũ na ngoro citũ ituĩke igongona rĩ muoyo na igongona rĩngĩtĩkĩrĩka. Nĩwe tũrathime no tũhithe tha-inĩ ciaku, o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Gathai Ngai andũ aya inyuothe na araika, niwe mwega Twagũcokeria ngatho Mwathani na twagũtĩĩa, tondũ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ mĩeri ĩyo ĩtatũ ĩthirĩte ya mwaka wa 2025, na Mwathani tũtiagĩte kuona ũtugi waku, ona tũtiagĩte kuona tha ciaku. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũndũ tũgerete kwĩna mũiyũro mũnene, tondũ ndũrekete maĩ macio matũrindanie. Nĩ wega nĩ kũrĩa tũgereire mwaki-inĩ, tondũ tũtihĩte kana tũkanunga ndogo, na nĩkĩo tũrũgamĩte nginya mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩkwambararia, tũgĩgũtĩĩa Ngai, tũgĩkwĩra nĩ wĩkĩte Mwathani. Tũkwenda kũnengerana mweri tha-inĩ ciaku, nĩgetha wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ Mwathani, ũtũtongorie, ũtũmenyerere, ũtũrĩithie, ũtũgitĩre, ũtũkũmĩre cianangi cia mĩhĩrĩga yothe Ngai iria ingĩenda gũtũnyarira. Ũreke tũikare mũikarĩre wĩna thayũ nyũmba-inĩ citũ, mawĩra-inĩ marĩa tũrutaga, kanitha-inĩ waku, na makĩria bũrũri-inĩ witũ. Tũgagũthaitha nĩgetha Ngai ũke ũtũrigicĩrie, twĩkĩrĩre rũirigo rwĩ mwaki, nĩgetha ũtũhakanie na maũru mothe marĩa makoragwo mabangĩtwo nĩ thũ itũ, na nĩgetha ithe witũ wa matu-inĩ tũikare tũgĩkenagio nĩwe, tũgĩgũcokagĩria ngatho, tũgĩkenagĩra maũndũ manene marĩa ũgũthiĩ na mbere na gũtwĩkĩra. Gĩtwarane hamwe na ithuĩ tũkĩambĩrĩria wiki ĩno twaingĩra. Nĩ tũkwenda kwĩhoka tha ciaku Mwathani, nĩ tũkwenda kwĩhoka ũtugi waku, na nĩ tũkwenda ũtwarane na ithuĩ na ũtũhithe Mwathani o harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Wega waku ũrĩa ũiganagĩra kũrĩa kũhinyaru, nĩguo twahoya nĩgetha ũtuĩke igai ritũ matukũ maya tũrĩ muoyo-inĩ ũyũ, ona matukũ marĩa mangĩ mothe magoka. Naguo ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, ũikarie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu, getha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete, onake mũrũ wake Jesũ Kristo Mwathani witũ, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, na kĩa Ngai Mũriũ, na kĩa Ngai Roho Mũtheru, kĩrogĩa na inyuĩ na gĩtũranie na inyuĩ kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ,
roria igoro cianyu na iguru. Ngai arorathima ngoro icio acemanie na inyuĩ na mũtuke wega. Ndamũwici mweri mwega wĩna thayũ na mweri wĩna ũhotani. Thank you very much. Hau niho twakinyia mwisho wa service ya muthenya wa umuthi. Niĩ ngũmũtongoragia nĩ ũndũ wa ciageni, njĩtagwo Esther Thairu, na Jesu nĩ mwathani na nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Ona nĩ ngũmwendera o wiki njega ĩiyũirwo nĩ kĩrathimo kĩa Ngai. Tukonana muthenya wa Sunday support the music department. Karibuni sana. Nĩtũkumagara tũkĩinaga rwĩmbo 133 ndihota gũconoka rĩu tũtongoretio nĩ kwaya. Yeah.